Ndari, gĩcunjĩ gĩa 9. Nake Jehova akĩarĩria Musa kũu werũ-inĩ wa Sinai, mweri-inĩ wa mbere wa mwaka wa keerĩ thuutha wa andũ a Isiraeli kuuma bũrũri wa Misiri. Akĩmwĩra atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli makũngũyagĩre gĩathĩ kĩa Bathaka ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo. Kũngũyagĩrai gĩathĩ kĩu ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri ũyũ, kũringana na mawatho makĩo mothe na mũtabarĩre wakĩo. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩĩra andũ a Isiraeli makũngũĩre gĩathĩ kĩa Bathaka, nao magĩĩka o ro ũguo kũu werũ-inĩ wa Sinai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere. Andũ a Isiraeli magĩĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa. No amwe ao matingĩakũngũire gĩathĩ kĩa Bathaka mũthenya ũcio, nĩ ũndũ nĩmagwatĩtwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa kũhutania na kĩimba kĩa mũndũ. Nĩ ũndũ ũcio magĩũka kũrĩ Musa na Harũni mũthenya o ro ũcio, makĩĩra Musa atĩrĩ, nĩtũnyiitĩtwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa kũhutania na kĩimba kĩa mũndũ, no nĩkĩ gĩgũtũma tũgirio kũneana indo cia kũrutĩra Jehova tũrĩ hamwe na andũ a Isiraeli arĩa angĩ ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo? Musa akĩmacookeria atĩrĩ, etererai nyambe nduĩrie ũhoro wa ũrĩa Jehova egwathana ũhoro wanyu. Jehova agĩcooka akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, rĩrĩa mũndũ wanyu o na ũrĩkũ kana njiaro cianyu marĩ na thaahu nĩ ũndũ wa kũhutania na kĩimba kĩa mũndũ, kana akorwo arĩ rũgendo-inĩ-rĩ, mũndũ ũcio o nake no akũngũĩre gĩathĩ kĩa Bathaka ya Jehova. Marĩkũngũyagĩra gĩathĩ kĩu hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri wa keerĩ. Marĩrĩĩaga gatũrũme na mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia na nyeni ndũrũ. Matikanatigie gacunjĩ o na kamwe karaare nginya rũciinĩ, kana moine ihĩndĩ rĩako o na rĩmwe. Rĩrĩa megũkũngũĩra gĩathĩ kĩa Bathaka ĩyo no nginya marũmagĩrĩre mũtabarĩre wakĩo wothe. No mũndũ angĩkorwo ndarĩ na thaahu, na ndathiĩte rũgendo, na aage gũkũngũĩra gĩathĩ kĩa Bathaka, mũndũ ũcio nĩakaingatwo athengio kuuma kũrĩ andũ ao, nĩ ũndũ ndaareheire Jehova indo iria arutagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo. Mũndũ ũcio nĩagacookererwo nĩ mehia make mwene. Mũgeni ũikaranĩtie na inyuĩ na ende gũkũngũĩra gĩathĩ kĩa Bathaka Jehova-rĩ, no nginya eke ũguo kũringana na watho na mũtabarĩre wakĩo. No nginya mũgĩage na mĩtabarĩre ya mũthemba ũmwe kũrĩ mũgeni na kũrĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu. Mũthenya ũrĩa hema ĩrĩa nyamũre, o hema ĩyo ya ũira yambirwo-rĩ, itu rĩkĩmĩhumbĩra. Kuuma hwaĩ-inĩ nginya rũciinĩ itu rĩu rĩarĩ igũrũ rĩa hema ĩyo nyamũre, na itu rĩu rĩkoonagwo rĩhaana ta mwaki. Ũguo nĩguo gwathiire na mbere gũikara. Itu rĩkamĩhumbĩra ũtukũ na rĩkoonagwo rĩhaana ta mwaki. Hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩeheraga kuuma harĩ hema ĩyo, andũ a Isiraeli makoimagara magathiĩ. Na rĩrĩ, itu rĩu rĩarũgamĩra handũ, andũ a Isiraeli makaamba hema ciao ho. Jehova aathana-rĩ, andũ a Isiraeli makoimagara magathiĩ, na aathana rĩngĩ makaamba hema ciao. Hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩaikara igũrũ rĩa hema ĩyo nyamũre, maikaraga o hau kambĩ. Hĩndĩ ĩrĩa itu rĩaikara igũrũ rĩa hema ĩyo nyamũre kahinda karaya-rĩ, andũ a Isiraeli magaathĩkĩra Jehova na makaaga kuumagara. Mahinda mamwe itu rĩu rĩaikaraga igũrũ rĩa hema ĩyo nyamũre o matukũ manini, no Jehova aathana makaamba hema, na ningĩ aathana makoimagara magathiĩ. Mahinda mamwe itu rĩu rĩaikaraga o kuuma hwaĩ-inĩ nginya rũciinĩ, na itu rĩehera rũciinĩ-rĩ, makoimagara magathiĩ, kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ. Hĩndĩ o yothe itu rĩu rĩehera, nao makoimagara magathiĩ. Itu rĩu rĩngĩaikarire igũrũ rĩa hema ĩyo mĩthenya ĩĩrĩ, kana mweri, kana mwaka, andũ a Isiraeli maikaraga kũu kambĩ, na matingĩoimagarire mathiĩ. No itu rĩu rĩehera makoimagara magathiĩ. Jehova aathana makaamba hema, na ningĩ Jehova aathana makoimagara magathiĩ. Maathĩkagĩra watho wa Jehova kũringana na ũrĩa aathaga Musa.